He karũgano kaheanagwo ka ka ũrĩa nyau yokire gũikara nginya nyũmba. Ndiũĩ kana nĩ ũrakaigua, tondũ nyau tene was a wild animal. And then it happened atĩ nyau, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ vulnerable na ĩ kanyamũ o kanini rĩ, ĩgĩgĩciria nĩ gwetha arata, nĩgetha ĩgagĩkoragwo ĩkĩrĩ ngitĩre. Na rĩu ĩkĩona mũrata ũrĩa mwega biũ wa gũkorwo me hamwe, ĩgĩciria nyamũ ĩno ĩtagwo njogu, ĩ tondũ njogu nĩ kĩrĩ hinya. Ĩgĩciria ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩtagwo njogu, na makĩgĩa ndũgũ na magĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũikarania. Gũikarania. Na hĩndĩ ĩmwe njogu rĩ, maikaranĩtie ũguo, gũka mĩrũthi yarĩ mĩingĩ mũno, ĩkĩnyita njogu, ĩgĩka atĩa? Kĩũraga. Ĩkĩũraga. Nyau agĩkira, akĩona rĩu kũndũ gũkũ nĩ kwarehe thĩna, ũguo rĩu gwaikara. Rĩu agĩkorwo ũguo nĩguo gwathiĩ, no thondekire ndũgũ na kĩndũ gĩtagwo rĩu mĩrũthi. Tondũ nĩyo yakĩũraga ũrĩa ũkiuma ndũgũ nake. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩmwe nake mũhĩti wa trophy agĩũka na mũcinga. Wanyita? Akĩratha mũrũthi, ũgĩka atĩa? Ũgĩkua. Mũrũthi ũgĩkua. Nyau agĩkira, akiuga atĩrĩrĩ, Gĩikara na rusa. Reke nyume mũndũ kĩ? Thutha. Mũndũ thutha. Mũthuri ũcio akĩruta kĩndũ gĩtagwo mũrũthi rũa, na agĩcoka akĩoya mũcinga wake, akĩigĩrĩra kĩ? Kĩande. Kĩande. Akĩambĩrĩria kũinũka. Nyau ĩkĩmwĩra mũthuri, reke twĩke atĩa? Reke tũtwarane. Reke tũtwarane. Ĩkĩmuma thu Ĩkĩmuma thutha. Ĩkĩmuma thutha. Makinya nyũmba rĩ, ĩkĩona he mũtumia wauma nja, nĩ amũkĩra mũcinga na amũkĩra kĩ? Rũa. Rũa rwa kĩ? Rwa mũrũthi. Rwa njogu. Rwa mũrũthi. Nyau ĩkire, akiuga ĩhĩ. Ndigĩikara rusa. Ĩkona nyau na atumia me ndũgũ. Ũguo nĩguo nyau yokire nyũmba. Nyau no nyamũ ĩrĩa wonaga ĩkĩhungura gatagatĩ ka magũrũ ma mũtumia. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Ĩingagĩrĩra mũno, ĩgathiũrũrũka ũguo, ĩgacoka mwena ũyũ ũngĩ ĩgiritĩtie. Ũguo nĩguo ĩkaga.